Kũhakania kwa wodi ya Rare na rũnyanjara rwa iria rĩa Naikuru nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ ma gwĩtĩĩrwo nĩ aikari a wadi ĩno. Ĩndĩ wa mũhaka rita rĩrĩ handũ ha gũkĩrĩrio mũnyaka akĩrĩirio mũtino wa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Ndĩ wa-inĩ ya game na nyamũ icio nĩ ũgwati tondũ ta cimba cimba nĩ ũgwati cimba no ĩkũrĩe na ĩkuma kwao rĩ we ndũngĩhota kũmĩcokia kwao no mahũrĩre thimũ moke maicokie okorwo nĩ nĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ngarĩ rĩ ngarĩ rĩte ngui ciakwa inya na nĩcio security yakwa ya nja. Kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ ĩthirĩte ũguo nĩ hiti nĩ ciokire na ikĩrĩa ng'ondu ciakwa ithatũ na kori na rĩu ngĩoya ikinya rĩa naihenya ngĩthiĩ ngĩriboti kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra wabici ya cibũ witũ. Nĩ tharĩkĩra igucĩrĩirie wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩa Njoro nĩwe Charity Kathambi kũgomithania aikari na maabitha a rũnyanjara rwa iria rĩa Naikuru gũcirĩrĩra thĩna ũyũ kuona hiti ici rĩu irerimũthĩra mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ na gũciaranĩra kuo. Andũ a KWS nĩ moka na he conclusion twamĩki twauga kuma ũmũthĩ thigari cia KWS cigũikara mũciĩ ũyũ wa Rare ci make sure kũu guothe kũrerwo ikarĩmaga kanũgũ kũrĩa Karogoe mũtitũ na kũu kũngĩ guothe bici iria cikũu kana hiti nĩ ciaumbuthũrũrũka. Utwarĩrwo mbũri na kila kitu maofisa a KWS wona moka mamũihũrithia fomu ĩyo mathi gũtirĩ ũndũ tuonaga rĩu tũruona nĩ tũraigua ruo mũno na gũtinda atĩ ngĩcokera ng'ano icio ũguo angĩkorwo mbũri ciakwa ciarirwo 10 years time 2016. Aya marehirwo hau thigari icio ciarehirwo rĩ itiĩtĩkagĩra kũrĩra andũ ũtukũ ona mũthenya matitũthiagia nũgũ. Niĩ thithagĩra waru ciakwa mũgũnda na kahiũ ngarugĩra hau ciana igoka hwainĩ nĩguo ndĩtonya nyũmba. Nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩhatĩka arĩmi mwena ũyũ aikari makĩenda thirikari gũtacũkia makinya kuona hiti ici rĩu iramaiga ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo gwa ciana ciao igĩthiĩ na kuma thukuru kuona kũrĩ na mabebe. Ciana iria ndĩ nacio nĩ tũcũcũ tũthiaga thukuru na gũkũ rũgongo mathiaga na gatoci nĩgetha mamũrĩke hiti nĩgetha ĩtĩkĩre ta ĩkwehera. Compensation iyo ya kũrĩhwo mahiũ mao ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũkorwo mũndũ nĩ ena mbũri ya ngiri twendi nĩ yarĩo nĩ hiti na ũhoro ũcio tũcoke tũkirĩre. Nĩ matũrĩhe indo citũ mairige kwao twamakora rĩ matũnyite matũkora rĩ tuonane nganja ithire nĩ arũme rĩu tũrĩ arũme. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.